nani mudhi Jehova dukajive hana kujurira nikufataire Amen and amen and amen. Manaki hoteka magato motu monoge damaka na mwini wa rwimbo ruthakogu etagwo Simon Jehia ni rwimbo rwega ama ndukajehithe kurwe uracuthiriria ngoro yaku kaigua ati nogereire muno ni nugu ni urathikiriria ngoro yaku kaiga atiriri ino ngoro na nginya ni urera Mwathani ino ngoro inogire ni tondu wa gutitikania ni tondu wa gukorwo ina maruo maingi ariria Mwathani rucini ruru rwega huthira ciugo ta ici ihuthikite thiini wa rwimbo ta ruru mwire Mwathani ndukajehithe riu ndukaikuhituka hugura uthio waku nigetha tukorwo tukiaraniria amwe ni tondu ngoro ino ni nugu mwire iyo ngoro yaku nirakwiririria na nigetha ukorwo ugitwarana hamwe na Jehova akorwo agitwarana hamwe nawe onawe witikire gutwarana hamwe nake ni tondu hindi ria watwarana nake nake atwarana nawe gutiri hindi ugikorwo ukihoteka ngoro yaku ndingihoteka ni tondu ni umenyete eitho rwimbo rwina ciugo njega muno ngwigwite ta igirucokera ringi na ringi na ringi no ningi ndikwenda gukorwo ngiuna watho rucini rwega ni tondu ni njugaga ona hindi ria rwimbo rurathaka ni kiugo kia Ngai gikoragwo gikiheanwo ni gutheremia gwa kiugo giki kiega kiumanite na kuri Ngai na koguo Ngai witu arokigocwo rucini rwega rwa Tuesday ya tariki 20 ni mweri wa September mwaka wa 2022 Ngai ni njikite wega muno no ningire Kenyambe njokie ngatho kuri Ciiku wa Ngure thank you very much kino ke wega na Ngai witu athii na mbere o agikuhega hinya na gwikagira mayu hindi ri uratungata guku mathaa macio ma utuku no ningi Ngai ni mwega ni athite na mbere na kuonania grace yake iguru riaku na koguo no gukuhoera na gugucokeria ngatho nginyorere gukorwo gicokereria mitambo-ini ya Kayuka muingi Kameme FM muthikiriria wa Kameme Ngai kunyita ugeni thiini wa tafarire ino ikoragwo ikiambiriria maundu maria mangi matanambiriria ona ningi tutanakorwo tukiambiriria mihango itu ya muthenya ta wa umuthi o kwambiriria kumathia uthio wa Ngai na tafarire ino ya kwigagura kiugo giake ni kwigagura kiugo gia kiroho ni kuga ni na githungu ni spiritual na
o ati hindiria washemania na moritu kana maundu matiganite marakurituira ugakorwo uri na kiugo wiigire na kugo ngoro-ini na nigetha ukahota kurua bara iyo ni njugaga bara titu asha bara ni ya Ngai no nigikiria ekaga ni gukorwo akoragwo akihunia ngoro citu na kiugo kiria kiumanite na kurui na nigetha hindiria twashemania na moritu kana mathina o mothe tugakorwo twina kiugo kiu turaiturura na nigetha tukahota gutoria eno thi ndikoragwo ihuthu orona hanini no ningi Ngai ni mwega ni tondu niwe watwiriria atiriri ni aritwaranaga hamwe na ithui ni gukorwo hamwe na ithui ginya ithiriro ria mahinda atakuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa dari na kugo Ngai witu arokigoshwo na arotugira ni atukoragwo atwiriire na nikio aikaraga kaingi na kaingi agitwaragiria kugerera kiugo giake ni tondu maundu maria mothe atwaragiria iguru riamo ni maundu mega muno magutuhe hinya na magututiririra na Ngai witu arokigoshwo gitoga thoni wakuni ni tafarereria wa mukagira kwambiriria thaa ici thaa 10 cia rucini tugatirithanio guginyarira Ciiku ihanda thinashara cia rucini and good morning na Ngai witu arokigocwo ni etikirite gukorwo ndwite matigari make na nigetha ni thina mbere na kuruta wira uria ekirire thiini wakwa wa gukorwo ngimutungatira njugaga ino ni assignment ngoragwo ngikinyaniria ni tondu hindiria yothe ndakora ni ndarahuka ni menyaga Ngai ni aramenyithia atiriri gathoni thina mbere gukorwo okidungatira na kugo onawe hau uri ukihaririria gukorwo kiumagara ni gwethuthi mihango-ini yaku ya muthenya wa umuthi onawe ukiririkane no assignment urathi na mbere gukinyaniria iria Ngai ekirire thiini waku hindiria akumbire Ngai witu arotuteithia na nigetha tuthi na mbere na kwiririria kumurutira wira kumutungatira ni tondu ni Ngai mwega muno kiria nyonaga o agitwikira o mundu no gutuonia mawega make nikio turirikanagia o rucini ati tugi wake ni muingi muno gutiri hindi ugathiririkira tha icio ciake cikoragwo ci nyingi muno gutiri hindi tugaciaga wendo cio wake wendo wama wendo tathiraga wendo gutari hindi uhwererekaga gutiri hindi tukawaga ori kanari na nikio nyanagirira na kayukane ni ngoiga wendo uyu wa Ngai anyendete naguo niguo wendo ria wama wendo raitangi hota kuhanania na mundu wananyenda kana na mundu o wothe wanoiga gathoni ni gwendete uyu wendo wa Jehova ni ngoragwo ndi uhimbirie na njira ya kugegania ni tondu ni njui ni wendo genuine ni wendo very very original na kugo Ngai witu arokigocwo na tugire muno makiria ni tunago na hindiria tuguthoma kiugo kia Ngai atio na muciari no ariganirwo ni kana kau aciarire kana kau ogithagia no kariganire no Ngai witu gutiri hindi agiriganirwo niwe kai gukiri wendo kirite wendo wa Ngai uyu githiti kaba gukimwenda githiti kaba kumuhimbiria na githiti kaba gukorwo okiririria gukorwo ogika kuringana na wendi wake kuhingagia mathani make 10 Ngai witu atugire muno makiria ririkana ndumiriri yaku nindirona ndumiriri cigana ona kugirira 20014 ndiragucokeria ngatho ni tondu waku we witikirite gukorwo warahukite rucini ruru rwa tene na kugirira rwimbo ru nigugiragia gucokaniriria ciugo iria ingikunyita ugeni nacio ati ndukae kujihitha we Ngai ndukae kuhituka ati hugura uthio cio waku na nigetha tukorwo tukiaraniria nawe ni tondu ino ngoro ni nogu na kugo rucini ruru rwega ngaririkania ciugo iria ikoragwo Thaburi 121 Thaburi 121 Psalms 121 ati gutira maitho ndore irima-ini uteithio wakwa ugukiuma naku na kugo rucini ruru rwega ukiariria Ngai kumwira ati ndakae gukwihitha ni muronane ni etikire murorane na nigetha mukorwo mukiaraniria we ngoro yaku uraigua ni nogete ririkana rucini rwega gutiri kungi gwa gutirwo maitho nakuo ni tondu gutira maitho ndore irima-ini uteithio wakwa ugukiuma naku rucini rwega Ngai agaturirikania ati uteithio witu ungiuma hari Mwathani ucio wombire iguru orondo mwe na thi ucio wombire maundu mothe maria megukuthi ucio wombire nginya maria meku iguru uteithio witu gutiri kundu kungi ungiuma o hari Mwathani na kwoguo itikira kumwira arorane murorane hamwe uguo na nigetha mwaranirie we uraigua ngoro yaku nititikite maundu maingi muno ginya ni nogete
ati we gutiri hindi agireka utiruke no uyu mutumenyereri ndari hindi ashugaga mumenyereri wa Israeli ndashugaga ona gutiri hindi akomaga orikanari ni tondu we niwe mukugitiri na ni akoragwo hamwe nawe na niguo akoragwo agikumenyerera ririkana wonetikira kana wetikira kurorana nake ugo murorane uthio gwa uthio ni gukorwo akimenyerera ngoro yo iraigwa inogete ni kumenyerera na ni gutuma ihuthiro ni muturire ati ndurikagwo uru ni riwa muthenya ona kana ni mweri utuku Mwathani ni ari kugitagira kuma mogwatini mothe na ni ari menyagirira muoyo cio waku Mwathani ni ari kumenyagirira ugithi orodumwe na ugishoka na ni kumanagia na riu na ni juu aturite akumenyereire na kuiga egutura tumenyereire ginya mede ginya tene na tene na kugo rushini rwega iyo ngoroma inogete iyo ngoro yainirwo rushini ruru rwega ati ninogu muno niitikire kurorana na Kristo Jesu uthio gwa uthio na nigetha ikorwo ikihuthirwo itikira kuneana murigo cio utitikite mirigo ya utitikite ugakorwo ni urateithiririe Jehova muno gukorwo ukimuteithiriria gukua mirigo munengererie na nigetha ukorwo ukihuthirwo ni muturire ndago tumunengere na nigetha atukuire na nigetha tukorwo tukihuthirwo ni muturire Ngai witu arogocu Ngai witu arotugira na Ngai witu aroneneha kiririkane ni tafarira ya kwigagura kiroho gutaburukia horo mwega wa Ngai uyu ni kwenda nyendaga ukorori niwe igwa wega na nigetha tukorwo tukirekereria moko-ini ma Jehova tumwaririe na njira ya kumuhoya ndiracũthĩrĩria ngona ni maundu maingi muno mamarekeka thiini wa bururi witu wa Kenya mamwe mamu mena ruo mamwe mamu mena magigi na kuguo ni ihinda riega tukuiturura mbere ya Ngai uyu na nigetha atuike wa kuingira ngoro-ini cia andu matiganite aya makinyukagia ikinya magathie makaruta mundu muoyo shoka makoya mwiri wake magathi makawikia ruwaini okoni tariva yala ni ngoro ici turafatara gukorwo tukihoera kuiturura ku mbere ya Ngai na nigetha aigire ngoro-ini ici citu uyu Ngai ni mwega muno ni akoragwo atwendete hinya ucio uguthikaga hindi iria mundu ekuruta mundu ucio ungi muoyo hindi iria ekumukua guo kana ni na ngari kana ni na kiria miri no ekuagwo nakio igathie igaikio ruwaini ni hinya ukoragwo wi thiini wa mundu urona uria areka na kuguo kiroko iki kia umuthi ni kuiturura mbere ya Ngai ni kumuthaitha ni kumuhoya na nigetha tugarurwo nigetha twikirwo meciria mega twikirwo mathugunda mega thiini wa ngoro ici citu tuhuthagire mwiri uyu na njira iria yagiriire nio hekaru ya Ngai ni nyanagirira gukuririkania nio hekaru ya roho wa Ngai uyu akoragwo muteithia witu na nigetha tukahotaga guteithika thiini wa maundu maria tureka twiguku thi ni tukufatara kugoshithia na guteithia Ngai uyu na njira iria yagiriire na Ngai witu kigosho mitabo ya kayuka muigi kameme FM rimwe ndiciragia koroni ni Ngai uguo ndobirwo na nie ndi mundu koroni ni Ngai guciragia na kinyukia ikinyage kiuge ai agadu akwa ni marafatara gukorwo o mundu agitwirwo kuringana na ciiko ciake bataithuru Ngai ni watha nyingi na wendo wake ni ukoragwo wi muingi muno hindi ria tukuona ati Ngai ndaracukiriria na nigetha korwo kiira kanitha wake reke tukaririkanaga atiriri kiria reka ni gukorwo akoragwo agitukiririria tu na nigetha cuthiririe one kana twageria kugaruruka uria tureka mikire itu ya maundu na nigetha tumucokerere tu ni tondu gutirio no mwe witu endaga akorira ithuothe ni endaga tukagaya muoyo cio wa guturania nake tene na tene mede na mede mitabo ya kamemereke tuhoe Jehova Ngai mwene hinya no hoti wothe ni turakugosha kiroko iki kia umuthi ni tondu we wi Ngai ni gukugathiriria turakugathiriria muthamaki mwene hinya wothe ni gukumia Ngai the witu turagukumia fafa gukwenyihiria ni tondu ni ufatarite gukorwo o ukinyihirio
kuoerwo moko maya maitu na iguru na nigetha Ngai tukorwo o tugikugoca gutumura tunua tutu twitu ukoragwo wikirite migambo na nigetha tukorwo tukimihuthira Jehova Ngai o guthathaya ritwa riu riaku na kwanirira Ngai ithe witu ti wewe munene wewe kihoti na we niwe mwene hinya wothe gutikai gwika Ngai utarie tawe na wina hinya tawe gutikoneka we wendo muingi na wendo wama ta wendo cio koragwo twendete naguo wendo cio ni itari ndakinya handu Ngai gatiriri ati ni ndira doubt kana ni ndirathangania kana ni unyendete ndiri ndekora ngiciria uguo toria hihi ndanekora ngiciria iguru ria mundu utiganite no we Ngai ndiri ndakinya hau hakuga atiriri ati ni ndira doubt ati ndunyendete ni utwendete muno muno makiria wendo waku Ngai ni wendo wama na ni turafatara gukorwo o tukiuthaitira wendo cio koragwo twendete naguo Mwathani rushini rwega ni guguthathaya turaguthathaya ni gukwambararia Ngai turakwambararia ni tondu ni tutaukagwo wewe o na we no we ukoragwo wikarire giturwa kiu giaku kionene ku muci wa matuini na macio maguru maku ukoragwo makinyithitie gukugu Ngai ukoragwo wikundu guothe mathame mothe ndagika yothe you are omnipresent o Jehovah God na gutiri undu o kuhitukaga undu wothe urekika Mwathani gutiri undu no mwe ukuhitukaga na ni wacũthagĩrĩria uria tureka ni womenyaga mathugunda ma o mundu ugacũthĩrĩria meciria ma o mundu no kamenya mundu ucio wa thugunda gwika uru weciria gwika uru agakinyukia na agathia akawika ni ucũthagĩrĩria na ni wonaga no ni turafatara gukorwo tugitaũkwo rucini ruru rwa umuthi ati ithuĩ turemathira kuria turenda gugatura kuria turenda gugaturwo turocio tuthomaga iguru riaguo wa guturwo nginya tene na tene ni ithuĩ tureyonereria ni kuku tukwenda gugatura Mwathani rucini ruru rwega tugigukumagia tugikwambararagia tugiguthathayagia ona gugutugiria na gukunenehia ni tondu we wi Ngai na wi kihoti na niwe mwene hinya wothe ni tureiturura mbere yaku Ngai tukihoya kurekerwo Mwathani ni kuhoya turahoya urekeri wa andu aya Jehova Ngai manyitaga andu aria ngimegwate magacoka magathie makamanyarira uria mekwenda kumanyarira ona magigatuika ni marute muoyo ni makoragwo mamanyaririte na families cigatigwo cikirigagwo andu aitu Kaimathire ku na magigacoka gukorwo ni mekuonekana ri ni miri yonekanaga iketio ruini Kaithe witu githeti andu aria wiyumbeire na muhianire waku makoragwo magika ciiko ta ici Jehova Ngai ni gukuhoya turakoerwo ni ata ICU mundu cio ni arwarite gakorwo ni igitwo rumu iyo na nigetha hagikanio machini ni Ngai ithe witu akigeria guthaitirwo Mwathani kwina families uracũthĩrĩria rucini rwega ukona atiriri kwina amwe ao me ICU kiroko iki kia umuthi kwina ngime thini wa rumu cia HDU Jehova Ngai o makigeria guthaitirwo ni tondu wa mirimu iria marwarite Ngai macũthĩrĩrie muthamaki aria kiugo giaku kimwe ni njugaga kiugo giaku kimwe Ngai ni gikoragwo gikeiganu na nigetha mirimu eno ikoragwo irwaritwo Mwathani matu etuike ya kuhono ni undu uriku ungikurema ni undu uriku Jehova Ngai ungikurema we niwe kihoti wa mothe na niwe waririkanirie Sara ona agithekaga akirigagwo ai thini wa miaka iria ari nayo ukuru-ini ucio ari naguo Jehova Ngai akigia na mathangania kana no ohenda kana no aciare kana mukuru uguo no we ukiuria kwina undu ungikurema gutiri na nikio Ngai turaguthaitha rucini rwega ino mirimu waragwo blood pressure cancer diabetes mirimu mingi itiganite ni gugwita turagwita muthamaki mwene hinya wothe na nigetha witikire gutamburukia guoko gwaku gwatha andu aku ciana ciaku iria wiyumbeire na muhianire waku matuike akwigwatira ugima mwega wa mwiri ni twagutia ni tondu maundu ma magigania na mega ni mekuhanika thini wa hinya no hoti wa ritwa riaku. Thank you so much ni tondu wa madagitari mothe aria makoragwo makiruta
makiruta wira wa kurigita arwaru Ngai nio mathikagiriria history ya hindi ria mundu athie thibitari na nigetha mahote kumenya murimu ucio urwaritwo ni uri kuna kuoguo ni ngatho turagucokeria kiroko iki kia umuthi ni tondu wa ugi ucio wa kugegania ukoragwo urathimite mandagitari naguo reke makamenyaga ati that is a calling makoragwo makideal kana kuhutania na andu aria ukoragwo wiyumbiire na muhianire waku Ngai na kuoguo ni iguru ria gukoragwo makimathaitira wega kumariria wega kumarora wega Ngai ithe witu na nigetha ugathiaga na mbere gukorwo o ukimarathima na kuoguo ni ngatho twagucokeria rucini ruru rwega ni mawira maingi muno makoragwo makiruteka Jehova na cuthiririo ko ni biashara Mwathani ni uthiete na mbere na kwiyonithania kuma hindi ria twathingithirio ni murimu wa covid ginya hau tukinyite maundu ni makoretwo makifanga wega Ngai ithe witu niwe wakorirwo o ukienda kwiyonithania na nigetha ithuothe tugucuthiririe turorie maitho maitu na kuri we tumenye atiriri uteithio witu wa mana wa hakui gutire kundu kungi wagirirwo ni kumana na kuri we Ngai na kuoguo kuma ihinda riu ria 2020 mweri-ini wa 3 ginya hau tukinyite ni uthiete na mbere o gitubangagira maundu wega Ngai na kuoguo ni ngatho tugucokeria tugukumie na tuguthathie na gukwambararia Ngai wi Ngai mwega muno wi Ngai utu roboetie na njira ya kugegania na kuoguo ni thank you so much ari othe makiri hatikaini cia kwaga wira ndiendaga kuriganirwo ni ndio gatari kawaida gwikora ati ndiroka wira thini wa kambuni ya Media Max muthamaki mwene hinya wothe kwina uria werutaniirie agigatigirira ati ni ngwigira na mweke na kuoguo no ngatho ndiragucokeria ona aria marugamirire kambuni ino no ngatho tugucokeria aria matwitikirite nigetha magatwihokera mawira maya turutaga guku Ngai to mawira motangathi kwina departments nyingi muno Jehova Ngai na kuoguo no ngatho tuthiete na mbere gugucokeria sio kawaida ewe Mungu ni mkono wako ewe Jehova na kuoguo ni ngatho na kuri wothe umagaraga koima gikaro giake agathie wira ni kuoya nguoya kanya gaka gugucokeria ngatho kuri wothe umaga nyumba yake agathie kahingura biashara ukamurehera customers akahote gukorwo ni aracokaniriria mbeca na kona umithio thiini wa indo icio akoragwo akiendia kana biashara yo akoragwo ari nayo Mwathani ni gucokia turagucokeria ngatho thank you tondu sio kawaida ni mkono wako ewe Mungu ritwa ria kuriro tugira rironeneha utwikite wega muno na ni thank you na kuoguo aya mehatikaini matire wira macuthiririe umarathime na wira ni marafatara gukorwo makiandikwo ni mathomete mena maratathi nyumba maririkane rucini ruru rwa umuthi na nigetha githomo kiria mathomithirio kiarihirwo ni aciari ao gikorwo kina umithio thiini wa miturire yao muciari uyu Ngai ithe witu urahatirika wina moritu maingi aragerera gwake mucii muririkane kiroko iki kia umuthi na nigetha akorwo akihuthirwo thiini wa kurera ciana ciake thiini wa gukorwo akirumbuia family yake thank you tondu ni tui ni wiguaga na ni ugukinyaniria Ngai mwene hinya wothe ni thengio muno makiria uyu ni muthenya ungi wa turathima naguo Ngai ithe witu gitikira gukorwo wi mumenyereri witu na muriithi witu tugigatwika ni tutinde muthenya wi wothe Ngai tindania hamwe na ithu ni kwirekereria turerekereria moko-ini maku na nigetha ukorwo wi mumenyereri na muriithi witu Ngai witikire gutuhitha rungu-ini rwa mathagu maku wega na guturigishirie na thakame yaku hinya tukirutithia moko maitu wira ri reke tuthi na mbere kuona umithio na kirathimo Jehova Ngai ni tondu we ni wotwiraga ati ni urirathimaga wira wa moko maitu na kuoguo ni kiambiriria kiega twahoya na kirikiriro kiega ni riumagariro twahoya orondo mwe na ihundukiro we ukoragwo nyitite kirikiriro kiondu kumo kiambiriria we niwe twetiganiria hariwe ona ndereba magitereba ngari cio kui wa muingi ono cio koragwo ena ngari yake personal Ngai ithe witu we niwe tukoragwo twihokeire na nigetha ugatuhotithia tugatereba ngari ci na njira ya uigiririki na njira iria yagireire menyerera barabara citu na nigetha gutige kuonekana mitino Ngai menyagirira andu aku Ngai we niwe ucuthagiriria ukona maria mothe megutuhanikira tumenyagirire tu na kwenda gwaku Ngai we Ngai
getha uthi na mbere na kuongerereka muthamaki mwene hinya wothe aria angi nao magiuka Jehova Ngai marothi na mbere na kuhuthika uthi na mbere na kuongerereka muthikiriria rothi na mbere na kurathimika urorehaga biashara ciake urothi na mbere na kumwika wega na nigetha konaga umithio wa wira uria ararehe guku na nigetha ukorwo gitangathwo Mwathani twina ngatho nyingi muno ni ndingihota kurikia no njikare handinde ngikwariria Ngai o njira-ini ino ya gukuhoya na kugo rucini rwega macio ni mo twagutegera mahoya maitu maria maingi tungikorwo tutinahoya ri Mwathani ni urataukwo ihoya ria o mundu rirotwika ria gukinyanira na ni ritwinira Kristo Jesu twahoya twashokia ngatho na twagwitikia ithuothe turetikira kuga amen amen and amen. Nikai mwega muno ni thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho mitambo ni ya kameme kayuka muigi na no gwikorwo ngikirora ndumiriri iri uthite na mbere kunyandikira kugerera 20014 rwimbo ruru rukumagario ni rwimbo rwinitwo ni DJ Nyita Woko Fafa. Good morning. Nitawoko Fafa. Kwa
Amen, amen and amen. Maheru bomudu agithikiriria gwekora no maithori tumaroima bata ithuru. Ni Ngai akigeria kwaria na ithui kugerera njira ciothe na nigetha tutikanae gwikora na kigwatio tutiamenyire tutiahotire kumenya uhoro wake tutiahotire kuguya na kamweke wa kumenya ni atia uguo endaga na kuguo twina avenues nyingi muno cia gukoro ukigwatira kiugo kia Ngai kana ni rwimbo ruraina ukahunjirio kana ni ni ngwaria ngahuthika kana ni we ona wewe urajigwa kure guothe utindaga ugekora ni urahuthika gukoro witheremia kiugo giki kia Ngai na kuguo Ngai witu ni mwega rwimbo ruthaka muno ruinitwo ni DJ na rwitagwo nyita guoko fafa ni tondu ihoere yakwa no ngugo oro uguo thiini wa rwimbo ruru ruiga Ngai ni kuhoya tugatwaranaga hamwe nani ngetikira gutwarana nawe ni tondu ni ndingienda gugekora ngicionoka mangirwo gatho ni ndunjeherere ni tondu ni ndikuwi njeherera thie Ngai the witu ni ndikwenda gugaconoka ona akoro kaigi na ndikohanania ni ndikoraga kaigi na kaigi ngihia Ngai uyu no ni ngumwira na ni ndanirira na mugambo na kayu kanene ndikwenda gugekora ngiconoka ndegetu ni Ngai uyu na Ngai witoro kigoco rirokorwo riririria riaku ona we urajigwa kiroko iki kiega kia umuthi gucokirie ngatho muno mundu gwitwo aretuatia waithaka chairman, thank you so much kuma mwena wa ndonyo njeru, thank you ni gukora mitambo-ini ya kameme kayo kamuigi thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho na Ngai witu agikurathime rucini ruru na murugo tu baba njau uroiga good morning gathoni tuhoere mama niwe nyina wa Jane na kana gakwa wa boy matiraigwa wega ni ihoya uretia na kuguo baba njau nyina wa Jane rodumwe na kana gakuge gwitwo wa boy ni jugaga ni kugerera ifuko iria Kristo Jesu ahurirwo mutharafaini oigire ati ni twamukiritio honio na kuguo mwana waku arohona ona nyina wa Jane arogituika wa kuhona in the name of Jesus mahone thiini wa ritore Kristo Jesu na mundu ungi wothe utaraigwa wegama kugerera ifuko icio Kristo ahurirwo orwamukiro honio ni tondu Ngai ni iguaga na ni akinyanagiria uria turamwira ni tondu ni Ngai mwega muno morning gathoni uyu tuned on moha kanyawa no gakiuga ndi kirathimo thank you ona we kuno githikiriria ni ngatho muno na nganyiha muno muturi wa tulaga gari registration number KDA 096D derefa akochonjo kabisa unaelekea Nairobi tundi mitambo-ini ya kameme thank you na gahoya thashia rugendo iguru riaku na derefa wothe wikirite mitambo ya kameme thank you very much na thashia rugendo muno makiria nyaki hai mwena wa Murang'a
Uyu gite umekuwa na usiku mwema no hindire wiga nitwahuruka wewe umekuwa na usiku mwema. Thank you Francis Mugera wanyake hai rathimo ni Ngai na ni thegi ukuru mitambo-ini ya Kameme Gathoni. Good morning. Uyu ni muiruri cheupe kuma mwena wa Gikobo market tugite ni warahukitio wega kiroko giki kia umuthi na ugakerahura athuri othe ACMA Guthuru Parish na ukamedithiria muthenya mwega thini wa kiumia giki giothe nugakiuga mari na harambe yao ya gutwarithia injiri ya Kristo na mbere. Ngai aroma ihoreriria mihuko yao. Amen and amen. Maroke hotanirwo ni Ngai magithi na mbere gwithambisha ni tondu wa gutheremia injiri ya Kristo. Ndimenya thafari ni kuri andu moimagaraga magathi kundu kuraihu nini ndiracokia ngatho ni tondu thini wa machini ta ici ni ihuthikaga gukinyia ndumiriri kundu kuraihu muno, na kuguo Ngai witu arotura thimite machini ta ici ugitoe wahuthikire gukigia na indo ta ici cia kuhuthikaga kumemerekia. Ngai witu ni Ngai mwega muno o akionania meciria make na ndumiriri yakwa kwaje dagwetwo guo. Ngai imagine kiria Ngai auka akindeithagia gwiciria ni iguru ria the mind of Christ, the mind of God. Meciria maya ma Ngai witu mwene hinya wothe. Thimu yakwa muthenya wa Tuesday. Dr. Hawk Morning Gathoni uturathimite wega kuma mwena wa Kikuyu no ukageithia Ruth wa Kihoro wa Ruko wa Gigi nĩageithĩke wa Karanja kuma mwena wa Naivasha warahukitio wega na withayo na no uragithi na mbere na kurathimo ni Ngai. Thank you so much. Itano ina watho muno makiria ri ndirihe bills. And good morning Jitao Gathoni wakuni thini wa tafarira ya kwigagura kiroho. Good morning. Ni ciĩgiĩ EPL na K24 Plus app ndĩrakumenyithia nĩ tondũ ndereti kana game analysis ya mechi ciothe 380 uciamũkagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Ni ũrakimenyithio kenere preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megiĩ EPL thĩinĩ wa K24 Plus app. Ningĩ EPL maskani nĩ kwa mũcio betting odds iria njega makĩria. Wakorwo ndũrĩ na app ĩno ya K24 Plus app ũrame download kuma Google Play Store kana App Store ya thimo yaku. Kayuka muingi Kameme FM ugututua shesheni hotani. Asante Kameme kayuka muingi ngoro citu nĩigegetio nĩ wendo waku. Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha, na nikio turakuhe mweke wa gutagathithia kimenyithia kia mwanya kana gia gikuo uteguthubuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town, Muranga tui Selika Building hakuhi na Gituge House kung'ethera Kiriaini Stage, Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road. Kiambu turi Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home. Gatundu 3 ni Landmark Building Gorofea Bere Room A8. Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House Ground Floor Room 3. Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop. Nyahururu Town turi Mima Center. Sagana turi Family Bank Building Basement Room 1. Kimede Town turi Thaju House kung'ethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofici citu guku Media Max Kijabe Street DSM Place Ground Floor, kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayuka muingi gaka noko kayu gaku. Ire maini kariera na kokoagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa mashani na ithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kebutha githega kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no Kameme kayuka muingi. Mutabono wa kayuka muingi Kameme FM na Ngai witu rokigocuru rucini rwega na ni thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho na hena
mwiritu ndiramenya ni mwiritu kana mutumia nawe urajigwa rushini rwega we kanya gaka na nigetha ukoro ukimwiga mahoya-ini nziro ni arafatara kuririkano rushini ruru rwa umuthi muririkane tunakwenda gwaku nitondu nani no gukimuririkana na nijugaga hindire yothe wona ndakwira undu wandikwo ni mundu wi handu hana ni gugeria ageragia gukorwo agiikia mukayo wake na nigetha akorwo akirora uria Ngai ekumukira nikio tuyaragia nikio tutumuraga tunwe tutu tukambiriria kwari ni tondu Ngai ageraga thiini wa mundu agikagukinya uteithio wake. Arauga atiriri habari ya asubuhi Gathoni, mimi nahitaji maombi. Nilianza biashara ya kupimia watu makaa after my shop failed na ikawa napata unga hapo, nikaenda mazishi ya shush, nikapigiwa simu ati moto imeshika na kuuguza kila kitu kilichokuwa kwa nyumba tatu, na kwa hivyo naomba mtu anaweza shikilia mimi nianze kutoka pale chini na Ngai agituike wa kuigirira undu uyu. Aretu wairimu ni arafatara gukoro akinyitirirwa na mahoya ona ningi gukoro akiambiriria undu wa gukoro gika nigetha akorwo akimathira mugate wake wa o muthenya. Ni biashara yake ronekana ni kuhia ya heire na kuguo no mukayo wake araikia, na kuguo fatara namba yake ni kunyandikira kugerera 20014 na nigetha ngoro ngimianirira. Thank you wairimu. Ngai ni gugutirira githithi giake ni Ngai mwega. Uguo ashokirie mundu gwitu Ayubu kindu kingi na kingi huwa anaregesha, huwa anarudisha, ni ashokagia kindu kiu kiritwo kile ambacho kimekuliwa na nzige. Ngai ni ashokagia ni tondu wa hinya no hoti wake na roke gosho thini watafarira ya kuigagura kiroho. Mitambo ya kameme ni itirukitie ndagika 4 thaa 11 cia rushini no kiririkane ndumiriri kwa rushini rwega the mind of God, meshiria ma Mwathani. Ni tondu ni jui kiugo ni gitwiraga ati meshiria ma Mwathani matingitarika matingikinyirika no ningi heno ria ndirenda tukorwo tukimegwatira rushini ruru rwa umuthi na nigetha tuthina mbere gukorwo tugikara muturire wa guteithia Ngai uyu ukoragwo twendete na njira ya magegania. Good morning thaa 11 cia rushini na ndagika 5 njitauga Thani wakuni. Nerubaro thaka muno na rugikoro rwe hit hindiria rwambiriirie kuiguika ruinetwo ni Karo Wanjiru mundu wiriri iguru ria maundu mothe we Ngai uri muturuiriri na kuguo ni ngatho kuri Ngai rushini rwega ni kumenya ati we akoragwo o agiciria uria eguturuirira nikio ni wega kuragira hari Ngai uyu kwanja wamenya ati ni mukuruiriri niho hega hagukoragwo ukiurira ni tondu heno gitiri uria wama na wa hakuhi. Mitambo ya kameme thini wa tafarira ya kuigagura kiroho na nigugucokiria ngatho muno mundu gwitu Jack Mugwana Daisy gukuru mitambo-ini. And good morning thini wa tafarira ino gigutereba gitu Gathoni na mundu gwitu John Magi. Thank you very much onawe ni gukuru mitambo-ini ugakiuga we Jehova niwe daheire dukana kireke John. Okay, thank you very much nitondu wa ndumiriri yaku na maandiko kama rutako Thafuri 71 Psalm 71 verse 1. Thank you John Magi. Na gari Manchester Sacco KCY 933J KCY 933J kumathika yuko kumusho Nairobi ne tundi mitambo-ini ya kameme dereva wetagwo Dan conductor nenuhu gashokia gatho muno o makiria na rushini ruru rwa umuthi the mind of Christ meshiria macio ma Jehova ati mundu nigetha hote gutaukwo ni meshiria ma Mwathani kana kumatara you know kumatara mari motheri ati no nginya agitura kana no agiturire tene na tene ta muthamaki kana ta Ngai mwene hinya wothe. The mind of God meshiria maya ma Mwathani na ni juyeti kiugo kia Ngai nikio gituraga ati meshiria ma Ngai matingikinyirika nikio maandiko moigaga atiriri no ungimenya meshiria ma Mwathani na no cio ungihota kumutara no riri
hindiria maandiko megutwira twendage thu citu ona ningi tugacihoera ri. Isn't that the mind of God? Hena maundu meho matuhotithagia ni kwenda tu ndirenda tuhane ta tukwenda kumenya meciria maya ma Ngai ta tungihota kugeria kumakinyira kumatauko ona korwo kiugo giake no kiratwira atiriri matingikinyirika na nikio maandiko moigaga nucio ungihota kumutara ni tondu meciria make matingihota gukinyirika. No ningi ni kugeria ndirageria ndi hamwe nawe ngenda tuteithaniririe kuhana ta tungienda gukorwo tukimakinyira kana kumatauko hindi iyo maandiko shiria magai mwene hinya wothe akigeria gukuonereria uria wagiriro ni gukorwo ugiikarania na thu yaku mundu mwana menana nake mundu mwana rituhanira mundu mwana hurarania na Ngai akonania meciria make kuhoera thu iyo na ningi kumikaga wega na hindiria onera fatara uteithio ri ugakinyukagia ikinya o ukamiteithia. No ningi ni njui amwe aitu tutiendaga kuigua uhoro wa kiundu ta giki kana mundu tuanagio thu nake ati wambiririe kwiraga thoni meciria macio ma Mwathani ri nigetha ukoro ukihana to kumakinyira ri nimo moigaga atiriri mundu wana kuguraria thuyo ri ukamihoyagira thuyo ri ukamikaga wega thuyo ri ukamenyitagirira ini. The mind of God this morning gienda tugerie kuhana ta tungikinyira meciria maya ma Mwathani ati maundu macio gutari mundu uri wona kana kama igwari maria matari mecirio ni mundu ona uri kurushini ruru rwa umuthi ati no mekike macio nimo maundu maria Ngai athondekeire aria mamwendete. Iyo akiri njira ingi ya gukorwo tugitauku ni meciria. This mind of God, the mind of God, meciria maya ma Mwathani na njira ino ri Ngai ni atuhotithagia kumenya meciria maya make na no gatagati-ini gaitu rushini ruru rwa umuthi reke ngurie kiuria giki no gatagati-ini gaitu utangienda gukona maundu macio twiragwo ati ni athondekeire aria mamwendete. Ngai agatugaira meciria maya make tui ati matingikinyirika akageria gukorwo agikugaira na kugaira ati andu acio makoragwo mamwendete ri kwina maundu meho makoragwo maigirwo maundu macio matari mathugundwo ni mundu kana maiguika kana moneka nimo maigirwo andu acio makoragwo mendete Jehova. Na rushini ruru rwega nikigugiria ukorwo ukienda Ngai uyu na ngoro yaku iyothe na meciria maku mari mothe na moyo waku uri wothe na nigetha ukahota kuona maundu maya akoragwo aigire acio mamwendete. The mind of God nimo ndirageria kugeria gukinyira kidogo tu rushini ruru rwa umuthi na korwo kiugo no kio kiratwira ati matingikinyirika nikio Ngai gutari mundu onomwe ungimuikaria thi ambiririe kumwira atiriri ati ningugutara gutire o kanau. Meciria makeri nimo matuhotithagia kumenya ati niturafatara kumwenda muno makeria ona ningi gukorwo tukimuteithia na miturire itu na nigetha macio maundu matari mecirio ni mundu tukamona kumenya meciria maya ma Ngai hindiria kuga atiriri mundu ucio umukenagia kariwe mundu ucio ukenagia Jehova Ngai agituonia mind yake kana meciria make kugeria gukinyira meciria make rushini ruru rwa umuthi ni ucio umutiaga ni ucio ugeraga nginyo-ini ciake ni ucio wiririte ginya mehia macio make rushini rwega Ngai witu atuigwire tha ongigeria gukinyira tu o hanini ti muno na nigetha tukorwo tugitauko turi hamwe meciria maya ma Mwathani gutari mundu ungihota kumakinyira na nikio atagitarwo no kana no taru ungicuthiriria thiini wa mwiri waku wambiririe kwiciria na kuuguo uguo koragwo uhagikanitio maundu macio mekiranitio na kuuguo thiini yithi maya ti meciria ma Mwathani. Ngai
agekira ngoro hau amikirire negakorwo ikihorogwo ihuraga na nditigaga kuhura kuma riria wombekire ndaini ya mami waku ukiambiriria guthugundika koguo ndaini ya your mom ngoro yo igikirwo hau ikiambiriria kuhura neturite hurite nginya riu. That is the mind of God. Meshiria magai mahori hau uguo makoragwo mekiritwo na makionererio wiro ria marirutaga. The mind of God. Rushini rwega weshiria na kuguo nginya mani inire uria kure na kuguo na wiro cio rirutaga. That is the mind of God. Kugeria gukinyira meshiria maya magai rushini ruru rwa umuthi macio matagikinyirika okigeria kumatauko na nigetha tugakoragwo tino itigiri wa Ngai uyu ona ningi gukoragwo tukimwenyihiria uria arafatara gukorwo o akinyihirio. Meshiria ma Mwathani matihanaine na maitu na ndingikararia na nikio oigagwo na njira ciake ri gutiri hindi ingiringana na citu ati utoria iguru rikoragwo riraihaniriirie nathi niguo njira ciake ikoragwo iraihaniriirie na citu na noguo meshiria make makoragwo matiganite na maitu no ningiri the mind of God kugeria gukinyira o hanini tu rushini ruru rwa umuthi giteithaniriria nawe no ningiri roho wake the Holy Spirit ni atuteithagiriria kumenya maundu matiganite kana tiguo rushini ruru rwega tariri hindi iria aria hindi iria Kristo Jesu aria na tukamenya ati ni aria na ni utaukagwo ati ni aria ni uhotaga gutaukwo na kumenya iguru rigie meshiria make ni tondu wake mugambo wake hindi yo aria ukahotithio kumenya uguo ni roho mutheru wa Ngai the Holy Spirit ukamenya mugambo wake gutiri hindi ungimucokerera utahingitie uria aufangire akaria ugekora ni wamukira kirathimo ugekora ni wambiriria kugashira undu-ini ugiretie gukorwo kigiginyana naguo kagiginyana ti mwaka umwe ti miaka iri kana itatu no ningi ugakorwo ugiginyanite gugakinya ihinda gukambiriria kwagirira gugathereruka ugakorwo ni ukoretwo ni gukoretwo gutumanu muno no ningi ihinda rigakinya ukareherwo utheri mugambo cio wake ugakorwo riwe ni aria ni atumuka kanua gake ni aria iguru riaku na fagire kwambiriria kuona maundu maku ni mambiriria kwagirira ni mambiriria kufangika uria kwagirire ni tondu wa meshiria that mind of Christ akigeria gukuonereria uria aragwishiria ati ucio mugambo hindiria atumura kanua gake awaria ndwagaga kuhingia mufango uria aufangire na ni wikaga uria wothe atumite ugike. Amen amen. Mugambo cio awaria mundu utari na thayo akegwatira thayo that mind of God ukambiriria kumenya meshiria make mugambo cio ugakuruira bara agakuonia bara ti yaku bara ni yake ni tondu ni aria agakuonia his mind the mind of God meshiria ma Mwathani rushini ruru rwa umuthi tukigeria tu kugeria kuhana ta tungikinyira meshiria macio make mugambo wa gukurehera kigukurehera ohonio mundu tari wanekora ICU kana nekora HDU anekora gitanda-ini gia thibitari wodi ya thibitari kwa ihinda iraihu no ningi meshiria ma Mwathani makonekana akamukira ohonio. God is amazing rushini ruru rwa umuthi na Ngai witu rogosho thini watafarira ya kwigagura kiroho meshiria ma Mwathani ni mumatuhotithagia kumenya maundu maria athuire na tugakorwo tukimethema korwo twaga gukinyira o hanini tu iguru rigi this mind of Christ meshiria maya ma Mwathani no twage gukorwo tukimenya ni maundu mariku macio onanagia ati ni mathuire muno na nikio tuhotaga gukorwo o tukimethema waigire kirikaniro-ini hindi yo ugigithoma toguo ndirageria guguteithiriria ukambiriria gutaukwo about the mind of God meshiria maya ma Mwathani maundu macio akoragwo athurite muno makiriari na nitugeragia kumethema we utahotete gukorwo ukimethema tega gutugwaku na nigetha nyambiririe gukwira undu umwe na numiririe nogi na nigetha ukorwo ugitaukwo ugite
guteithika na kumenya meciria maya ma Mwathani o maya aratwira atiriri gutire mundu ungihota matingikinyirika ona matingihota gutarika twatua kumatara no tugiturire tene na tene take no ningirire kengugaire meciria makio hanini tuna nigetha ukahotaga gwithema maundu matiganite maitho ma mwitio. Isn't that the mind of God? Hiriria gukwira atiriri ni athurite maitho makorago mena mwitio nonaga andu me maitho meho maitho makorago maihuritwo ni mwitio tu wa murora nginya behavior shishi yake you know uria tu maundu tu wareka maitho make makorora uguo ukamenya maitho maya maihuririrwo ni mwitio. This is the mind of God. Agereire ukuonereria atiriri ni athurite maitho ma mwitio rurimi rwa maheni githiriri tire shiria ria Mwathani githi maya time shiria ma Mwathani turateithania kiroko iki kia omuthi ati ona makoro matingikinyirika ni kugeria ndirageria kumakinyira na nigetha we utowe kiria wagirirwo ni gukorwo ugithema ri wambiririe gwithema rucini rurwenga rurimi rwa maheni aruthurite muno makiria rurimi ruikaraga rukihenanagia ti wira-ini no maheni ti mucii no maheni we muthuri no kuhenania urahenania tienga wathie biashara gaku na hindi no mutumia waku urahenia we mutumia we uturite uhenetie nginya muthuri waku rurimi ni ruthuritwo muno hihi we mutongoria handu ni uregwatirie giturwa rucini rwega gutaukwo na kugeria gukinyira this mind of God aroiga ni athurite rurimi rwa maheni wakorwo ni rwegwatirie gaturwa giturwa handu gia gukorwo ugitongoria bururi uyu itikira kuruta wira ucio na njira njega na ya wigiririki utari no horo wa kuhenania utari na maheni rurimi ni ruthuritwo muno ni Ngai rucini rwega kwina gatuguthina mbere kana tugikora tukithina mbere na kuhenania apana maya meciria ma Ngai o kugeria kumakinyira rucini ruru rwa umuthi mukoma ciumoragaga andu matehitie mundu ucio kinyukitie ikinya akaruta muoyo akoraga mundu utehitie the mind of God akigeria gutuonia meciria make kumakinyira we orodo mwenani ucio wana kinyukia ikinya ma akoragana akaruta na muoyo agaita thakame ya mundu amenya mundu ni kuga atia mundu ukoragwo eyumbirwo na muhianire wa Kristo Jesu macio moko moraganaga aratuonia meciria make gigeria kumakinyira rucini rwega ati moko macio ni amathuire we muiritu wa no haihu ugacuthiririo koiga uyu mwana urakura ndaini yakwa ni ndiramufatara ni ndiramwenda ndamenya kwina mutumia uturite aririre Jehova ageretie kuiturura ageretie nginya kuhinga onigetha atanaho akuwehu no we muiritu ugicuthiriria ti demwa wanaruta ti mahumeri wanaruta kana matatu kana matingitarika uria waro wa noragana unia wana iturura twana tutobekaga thiini waku koiga mimi sihitaji. Mwathani arotuiguira tha the mind of God macio moko maitete thakame Ngai ni arakaragio muno nimo moko macio muno makiria ngoro iria ithugundaga o waganu mutheri riri no riciria rigigeretie gukinyira rigie Ngai uyu meciria make matangikinyirika iyo ngoro iturite ithugundaga o waganu mutheri mundu okirire no waganu gukeire guthererukire wega we meciria make no mawaganu gutukire no waganu tu iyo ngoro no guthugunda maundu ma waganu Ngai the witurucini rwega aroiga kiundu giki ngoro ici ni akoretwo kana ni akoragwo acithuire muno makiria o njirege ni gia guteithiriria gutauku the mind of God meciria maya matangihota gukinyirika na iho miende kumetekiriku ni Jehova Ngai mwene hinya wothe macio maguru matengeraga gwika oru mutheri kwe mundu huthagira maguru make akiara hukogwa gakorwo ni acukaniririe meciria ni athugundire uria athugundire ni aramenya kwangania ni kuo guthie kuia fegi na ni ogafuja mukanyitana mwigikundi mukamenya macio maguru manyu mekuhuthika na njira ya gwika oru mutheri
rushine rwega the mind of God gigeria gukugaira undu ucio authuire muno na nigetha uwithemage macio magururi mekagirwo hinya ni Ngai moimagare mathie kundu kuria kwagirire na gukinyithio kundu gwa kumugoshithia na Ngai witu arogocwo mundu uria urutaga wira wa maheni wanaruta wira wa maheni iguru ria mundu na ni uramenya uma wake no ningi ugekora nginya wicira-ini we wira uria uraruta ni maheni matheri kiroko iki kia umuthi gukugaina na gukinyira that mind of Christ onake akigeria gutuonereria ni ndiroigire no nginyanagia onagiragwo ni kiugo ti meciria ma Mwathani matingikinyirika kirikaniro gikadeithiriria kumenya na kuhota gutaukwo hanini tu iguru ria meciria maya ma Ngai na kuogwo mundu ucio urutaga wira wa maheni Ngai ni amunyaraire muno omakiria mundu uria mundu ucio uhorithanagia andu aria angi na riri ni riciria ringi maya no meciria mangi ma Mwathani mundu ucio guikaraga akihorithanagia kuruithania andu kwi mundu wendete guikara wakiruithanagia andu ugathie ugashuka mundu ugacoka ugathie kuiga atiriri ng'ani aroigire undu uyu no iguru riaku o ukienda tu kuruhorithania kuruithania ni unyararitwo ni unyaranagwo muno ni Ngai rushine ruru meciria kana riciria ringi ria Ngai riria ngeretio gukorwo ngigeria kurikinyira na nigetha twitheme maundu macio akoragwo anyararite na Ngai witu arotiteithiriria nigetha wakorwo ni wendete gukorwo ukihorithania andu muno ni wendete kuona andu makirua ni tondu wa maundu mari ukorwo witumura kanwa gaku kwariria iguru riao rushine rwega Ngai akuihurie ciugo njega na nigetha ukoragwo wi mundu urenda kurehe thayu na kuguo ni riciria this mind of God ni anyararaga muno mundu ucio uhorithanagia aria angi Ngai witu atugire muno no ndiracokereria na kiugo na meciria mangi maingi maya matangikinyirika no ndigeretie kumakinyira na nigetha tuthi na mbere na guteithika ona kugia na ugi ucio uhigiriru ucio kugerera kiugo kiega kia Ngai thiini wa tafarira ya kuigagura kiroho mitambo ya kamemeji ta ugathoni wa kunithi iri meciria ma Mwathani the mind of God. Good morning thai kumene musharu shine ihadite na nuthu wega
Charles Washira. Wow, thank you very very much. Rwiborowenga rwitagwo uyu niwe Ngai Charles Washira nake ni muini wa nyimbo cia guthatha yo watheru na njira eho nginya mundu amwirorogira kuiga wow ni uria agucire Ngai uyu urageria gutuma hane ndiga thoni waku nitaigigeria kwenda gukinyira meciria maya ma Kristo Jesu maya matagikinyirikana nigetha tukahotaga gucaria na kurora ni maundu mariku maya turafatara gukorwo tugithema na nigetha tugaikaraga kuringana na uria we endete ugutaukwo wanini tumeciria maya ma Mwathani, the mind of God. Thank you Washira ati ni we Ngai Israeli ri mamwe ati ni muruibara na niga kumenya wega ati uri munduti thina-ini cuthiriria moritu maria Ngai ana kushomora kumana namo agagukwamura makuma thina-ini wacuthagiririo karigwo riu Ngai riu nie gwika atia no Ngai agigutirira githithi giake agikuonekanira na agikuruta thina-ini ucio Israeli o mamwita muruibara nowe na ndi tukamumenya ta Ngai wa guturuta gutukwamura gutushomora kuma mathina-ini matiganite na Ngai witoro kigocu tafarira kwigagura kiroho itigarite dakika 24 na nigetha cihande thinashara cia rucini. Thank you so much korora nyoni ni uthite na mbere na kurathimika na kugunika muno hindi ria gugeria gukinyira meciria maya ma Jehova matagikinyirika ri o kugeria takwana taigi makinyira na nigetha tukamenya niki ni maundu mariku maya twagirirwo ni gukorwo tukimethema na nigetha uyu Ngai tugaikara na muikarire uria arenda tuikare naguo na kuo Ngai witu rogocuo muno na uyu arauga ati wakuni ni ndiracukiria Ngai witu ngatho ni undu woguo akuheaga kana heaga ciugo njega cia kumaniriria kana kumiriria muthikiriria wa kameme na ugakiuga no wende kunyitirirwo na mahoya thiini wa harambe ya CMA Guthuru Parish. Amen and amen. Ngai witu ni gugutoraniria. Thank you na makire ni gukorwo mitambo-ini ya kameme undu wothe twiriragirio undu wothe turenda ukinyanirio na harambe te ni gukinyirana in the name of Jesus. Jugaga silver and gold have we none ciothe ni cia Ngai na kuoguo ni gukuhotekekaga thoni waku ni Ngai akurathime wake Ciiku mwena wa mikaro kina gofu unasema uko kwenye kameme. Thank you unaki akoiga tumukumie Yesu Kristo tumukumie muno makiria gukoma na gukiranikia marekei tuturire Ngai uyu mwihokeku irogwa Ivan kuma kabirwa location twedi matithi ni ndagucokeria ngatho muno gukorwo mitambo-ini ya kameme. God bless you so much. Jack Mugohanades ni gugeithiria and thank you so much gukorwo mitambo-ini ya kameme thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho roho mutheru ndeithia gwithema maundu maria Ngai athuire o tauria thimo 6:16 nginya 19 yugite. Amen and amen. Thank you so much. Ni ndona roho mutheru agutwaro haria ho. Asanti mundu gwitu wa Ben kuma Marafa Kimushu nima roho wa Ngai roho cio mutheru niguo ratuhotithie na gututeithiriria kugeria gukinyira the mind of Christ rucini rwega kugerera 20014 ndienda guikia jamuno ni jokagia ngatho Gugi wa Kerigi Timex Properties Naivasha uramenyithia uri mitambo-ini ya kameme. Thank you na uyu akoiga wa deithia na maandiko macio ma mind of God John Mwangi. Thank you ni gwaniriro roreu gikonyo wa thoko ya Kayole morning and praise God tuned sana mitambo-ini ya kameme ugakiuga kiugo kiega kigi uhoro wa meciria ma Ngai no ririkane ni geragia gwika research muno na njira ya wari kugo no njege gugutora haria specific ni tondu ni geragia gucokaniriria maundu matiganite nigetha ngageria kwira roho wa Ngai andeithiririe gukorwo gitauko na nikiurona ni ngureheire thimu rucini rwega igi the mind of Christ meciria ma Ngai no ningi maandiko macio nyambiriirie na mori uguo meciria ma Ngai matangihota gukinyirikari ni gukorwo gikurorera kahinda gatari kuraihu thiini wa tafarira ya kwigagura kiroho. But thank you very very much. Good morning waramenyithia Githumu kadara tumitambo-ini sana muiga wa NTK Sacco. Asanti Githuka wa number 10 ni ndakuona na urageithia members of the AIPCA Karua hamwe na Pastor Samuel Dongo. Thank you very very much. Gathoni de kameme sana please janahurira my wife Nancy Wanjiko Korea Molo Jema wa Setima Sako Shira Baba Joyce wa Satima Githedo wa Upper Feeling Karagatha. Thank you very very much gukoro mitambo-ini ya kameme kukamwege.
Mushiro waku bwa sis kuma mushiwana Ivasha ni dasho theriria hado donata dona ritwa riaku. Thank you ukoro mitambo-ini ya kameme thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. The mind of God maya meciria makĩngagĩria kwenda kũmakinyĩra mũno nĩ tondũ nĩmo matuonagia njĩra ciake atĩ nĩ cia kwĩhokwo na nĩwe ngo ya arĩa moragĩra harĩwe na nĩgetha akorwo o akĩmagitĩra. This mind of God na nĩgetha ũkamenyaga atĩ no gatuaga Ngai ngo yaku nĩ tondũ nĩho handũ hakoragwo hehega mũno hakũrĩrwo nĩ handũ hagitĩre no gakorwo ũkĩgitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ niwe ugaga atĩrĩrĩ acio mamwĩhokete nĩ aga no arĩa mamũtiganagĩria acio mamũtiganagĩria arĩa matamwĩhokete nĩ makanangwo na arĩa mamũtiganagĩria nĩ akamanina. Meciria maya ma Ngai ũyũ nĩmo ndĩrenda magũkinyĩre ndageria kũmakinyĩrwo na niĩ ngoiga kinyĩrwo nĩmo na nĩgetha ũkamũtuaga ngo yaku ũkoragĩra harĩwe na nĩgetha ũgakoragwo o ũkĩgitĩrwo. Ũririkane wona wamũtiganĩria nĩ agakũnina wona waga kũmwĩhoka-rĩ akoiga nĩ agakwananga. Meciria maya ma Jehova ningĩ no meciria ma kĩrũcinĩ rũrwega ngwendaga ũndũ ũcio wambe ũrikĩre thĩinĩ wa ngoro yaku gũtũhotithia kũmenya atĩrĩrĩ kĩrĩra gĩake gĩkoragwo gĩa kwĩhokwo. Kĩrĩra gĩothe kiumanĩte kana kĩhutanĩtie na Ngai mwene hinya wothe gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kwĩhokwo na nĩkĩo hĩgagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. We ũtarĩ mũũgĩ rũcinĩ rwega nginyĩrĩte meciria maya ma Ngai na ngahota kũgeria o kũmataũkwo maya matangĩkinyĩrĩka nĩgetha rĩrĩ ngũgaĩre kiugo gĩkĩ gĩa gũkuonia atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩa Jehova Ngai mwene hinya na ũhoti wothe nĩ gĩa gũkorwo o gĩkĩhokwo na nĩkĩo hĩgagia ma mũndũ ũcio ũkoragwo atarĩ mũũgĩ. Namo macio maathani make magakorwo nĩ makĩhoto mũno na nĩ matũmaga mũndũ akorwo ena ũmenyo na matua make magakorwo me mama na nĩ makoragwo hingo ciothe marĩ makĩhoto. Ikara ũrĩ mũndũ mũũgĩ nĩ ndagũteithĩrĩria gũkũgaĩra meciria maya ma Ngai matangĩkinyĩrĩka na kũmenya atĩrĩrĩ gũkũhotithia kũmenya atĩ kĩrĩra kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩkoragwo gĩa kwĩhokwo. Nĩkĩo Kristo Jesu kũrĩa guothe athiaga aheanaga kĩrĩra kĩega na nĩkĩo arĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Kĩu kĩrĩra gĩake nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo o tukĩhoka na nĩgetha tugakoragwo twĩna ũũgĩ na twĩna ũmenyo. It's the mind of God this morning. Ũngĩkĩaga gũkinyĩra ũndũ ta ũcio-rĩ ũkamenyera kũ ũgataũkwo rĩ ukamenya hĩndĩ ĩrĩkũ ingĩaga gũkũnengereria meciria ma Ngai rũcinĩ ta rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũmenye atĩ nĩ wega kwĩgwatagĩra ũũgĩ ta ũcio ũkaũgĩa-rĩ. Ngai ithe witũ arogocwo na nĩgetha tũgatigaga kũhana ta twĩna ũrimũ mũingĩ ũrimũ wĩho wĩkoraga wĩna mũndũ no Ngai no mwega igũrũ rĩa gũtaũkwo thĩinĩ wa meciria make. Ngai witũ arogocwo itigarĩte ndagĩka 17 tu cihande thinacara cia rũcinĩ. Good morning thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Ndĩrabatara kũrĩha bill cigana ũna and good morning. Na gũcokeria ngatho mũno we ũthiĩte na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri kũgerera 20014 Shigi K24 plus app na EPL ni tondu nderetika na game analysis ya mechi ciothe 3-8 uciamukagira imwe kwa imwe kuhitukira K24 plus app. Canada preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na magi maigi megi EPL thini wa K24 plus app. Nige EPL maskani ni kumusho betting odds ili jenga makiri wakorodori na app ino ya K24 plus app rame download kuma Google Play Store na App Store ya thimu yaku. Ni dakika 13 shihade thinashara rushini. Good morning. Ugototua shesheli hotani. Asante. Kameme kayo kamuigi. Goroshito neyegetio ni wedo waku.
kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthubuka araniria na agents a kameme Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town Muranga twi Selika Building hakuhi na Gitugi House kungethera Kiriaini Stage Wagigi turi Rise and Shine kurigania na Wamakomi Corner House Mwemuto Road Kiambu turi Biashara Street Muthua House Thika Nisawa House First Floor Room number 11 Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home Gatundu 3 ni Landmark Building Gorofea Bere Room A8 Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House Ground Floor Room 3 Naikuru ni Ereto Plaza Gorofea Gatano Safaricom Shop Nyahururu Town turi Mima Center Sagana turi Family Bank Building Basement Room 1 Kimede Town turi Thaju House kungethera Nairobi Stage na no tusherire ofici citu guku Media Max Kijabe Street DSM Place Ground Floor kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768 kameme kayuka muigi gaka noko kayu gaku mwini wa rwimbo ruru ni kuindikirira tukuregadira regasha runa seconds nini muno etagwo Eric Smith na rwimbo rwitagwo wewe ni zaidi yale yote Kristo anatenda yote ni kweli na ni makuu na ni gatho kuriga irushine rwega nituru ni atuhotithia kugerera roho wake mutheru kugeria gukinyira meshiria make na nigetho mundu hari akageria gukorwo akithe maundu maria atagirirwo ni gukorwo agikaga maria magirire ririkana tafarira ni kwigagura kiroho mitambo ni akayuka muingi kameme FM na ndiragucokeria gatho maya meshiria make ni ithu tugakoragwo tukimenya ati tha ciake ikoragwo cie nyingi muno na ni akoragwo atwendete ugwo ati ona hindi iria twakuite kiroho tondu wa mahitia maitu ni atucokirie muoyo turi hamwe na Kristo kai Kristo akiambirwo mutharafaini ni tondu wake. That is the mind of Christ. Akienda tumenye atiriri gikugiki giakwirwo ni Kristo mwene hinya wotheri ni tondu wa mehia maitu na kuogo gagukinyukiria ikinya riu ria kwenda gukunegereria that mind of Christ ugataukago gikugiki gia Kristo mutharafaini Calvary gutiri ngai uhana ta ngai uyu ni ohagira andu ake mehia mao na ndaturaga arakarite amunia kenaga agituonia otugi wake githio na macio timeshiria magai ni akenaga muno hindiria arathi na mbere o agituonagia otugi wake na gutuonia tiriri gutiri uhana take na nikio aikaraga akiohagira andu ake mehia tigututarira atutaragira koiga gathoni ni urekire ni wekire ni ndeshokaniriria wega ndathie maruini ndambiriria kwiturura onake akandekera kanjira ni ndamathambia mothe na ndukana shoke kuihia rigi. The mind of Christ this morning mitambo ya kameme ndigaritire gikamugwanja tu na nigetha ngoro ngiumagana ni tondu wa tafarira ya kwarahuka na nindagucokeria gatho kugerera 20014 kwaja we wanyandikira uyu aroiga kugerera 20014 na ni ukuhoya ni nyenda ndaikia ndumiriri teno nawe hari urima ugaikia ihoya aroiga atiriri pray for our family please we dearly need financial breakthrough we have no basic needs hakuna kazi we don't have food decent house and school fees lack of all basic needs of life generally. Is this a cause? What should I do? Noga yushuwikarire gituro giake kionene we Mwathani wacuthiriria ndumiriri ino ndanajira uria etagwo no ni kuiturura aireiturura karigwa tiriri ni kirumi ari nakyo thiini wa family yake kana niki ngaithe witu cuthiriria utamburukie guoko gwaku kwa hinya no
in the name of Jesus. Ngai nĩ kĩhoti na nĩ egũkinyanĩria, nĩ aiguaga na ningĩ nĩ arona moritũ macio mothe ũragerera. Ngatho nĩ ngeithĩka nĩ ũndathimaga mũno, thank you. Na kiugo Kamau kuma Tigoni ngagũcokeria ngatho gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Kameme. Gathoni ndĩ Kameme-inĩ sana, please jarahũrĩra mawife Nancy Wanjiku, thank you mũndũ gwĩtwo Gĩthendo nĩ ngũthomete yaku. Gathoni, God bless you so much, nĩ kiugo kĩega. Mũirũrĩ wa Sami kuma mwena wa Thogotobera hiyo, well represented, asante. Nyamakema tuned mũndũ gwĩtwo John wa Narumoru, asante sana. Na kĩo kũiga nĩ twĩhũge mũthenya wa marakara mũndũ gwĩtwo wa Karaja, thank you. Na macurio no meciria ma Mwathani wakĩgeria gũtuonia ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩhũga mũthenya ũcio wa marakara, amen and amen. Mũndũ gwĩtwo Teacher Dan kuma mũciĩ wa Naivasha, thank you. Now you are so blessed this morning, asante. Wakuni, good morning. Ngoigwa present sana kuigagura kiroho. Mũndũ gwĩtwo Peter wa Ngoigwa nĩ ndagũcokeria ngatho. Jogu wa Trench Coat tunasema aje, oh yes, wewe Yesu ni zaidi ya mshindi, asante. Na ũgakiuga Ngai arotwehereria ũrimũ wa kiroho, macio no meciria ma Ngai nĩgetha tugakoragwo tũrĩ andũ ogĩ. Thanks so much, ndirahoya Ngai adeithie na agũteithie tuikare ũrĩa ekwenda. Thank you Shiru wa Kubwa Seeds. Mũndũ gwĩtwo aroiga atĩa, jitagwo wa Kiamara, nĩ maroho wa Ngai ona nĩ akinyũkithagia mũndũ wa mwĩhoka, wagenia mũno, nĩ ndagũkenia mũno, thank you wa Kiamara. Na hĩndĩ ĩngĩ ũkĩandĩka rĩtwa rĩa Ngai reke rĩkambĩrĩria na capital letter, nĩ nyendete ũguo, nĩ ndamenya nĩ kũmenya Ngai no nĩ Ngai mwene hinya wothe na indo ciothe. Njathi wa Iria kuma Pwani Kameme-inĩ sana, thank you. Mwaniki wa Dania Gakona, asante sana. Na Ngai witũ Kigosho wa Mũindũri nĩ ndakuona nawe, na Ngai witũ kũrathime rũcinĩ rwega. Ndungata ya Ngai, good morning. Jariria nikio wombirwo, thank you. Korwo wombirwo kireri nĩ ũngĩahetwo ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũrĩ mwena wa gũkira. Good morning. Good morning to you. Wĩna thayũ Mũno Mwathani agocwo, amen. Nĩ gatho ndĩ na thayũ, thank you. na Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa na ngaigua kũmũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Whenever you are given a new day, it is a restoration of a new life. Very true. Nĩ kuga Ngai nĩ akwarũhĩria kandarathi ya gũtũra muoyo, and it is a renewal of hope. Hĩndĩ ĩrĩa watũra muoyo rĩ, werũhĩrio mwĩhoko. Tarũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ rũga atĩrĩrĩ, rĩu Ngai anjũkĩria thiĩ kũ? I know. You see, Ngai wona nĩ wega ũnjarahũre, wanjarahũra ningĩ ũndokie mathĩna-inĩ marĩa ndĩrarĩ na moira. Niĩ no nyende we ũroria wokĩrio ũthiĩ kũ? Ngoro-inĩ yaku tu wĩiganĩre na ũkene nĩ kũmenya it is a renewal of hope. We warahũrwo rĩ, nĩ kũrĩ ũngĩ watwarwo KU thaa ici. True. Kũrĩ mũndũ watwarwo mocarĩ thaa ici. Mũndũ ũcio ndarĩ na mwĩhoko rĩngĩ. We wĩna mwĩhoko. Gathoni reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo rĩ, gĩa na mwĩhoko atĩ no ũthiĩ bara ũrogote kĩmanjĩka kĩa mbia. Amen. Be hopeful about everything, anything that can happen. Dini kiditi kila kurogota onaigishwa. Reke ngwĩre, mũndũ wĩ muoyo rĩ, be hopeful of anything that can happen. No mũndũ wathiĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra ndarĩ mwĩhoko rĩngĩ. No mũndũ nĩ watwarĩria ciugo cia bata mũno Gathoni, sharing the mind of God. Ũhoro ũcio rĩ, nĩ ndaũhunjĩtie handũ. Sharing the mind of God. The mind of God is the mind of success. The mind of God is the mind of forgiveness. The mind of God is the mind of victory. Ndikanũranyita. Thĩinĩ wa meciria ma Ngai rĩ, Ngai ndoĩ wĩ mũhote. No. Mind of victory. You see, rũcinĩ rwa ũmũthĩ thiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, in the mind of people no ũkorwo ũhotetwo. True. Meciria-inĩ ma andũ no ũkorwo wĩ mũhote. Meciria-inĩ ma andũ no ũkorwo ndũrĩ. But in the mind of God, you are a victor. Amen. In the mind of God, you are a winner. Amen. In the mind of God, you are rich. Meciria-inĩ ma Ngai rĩ, ndũrĩ ũguo we wĩciragia. Ndikana tũranyitana. Meciria-inĩ ma Ngai rĩ, Gathoni Facebook yakwa gwandĩkĩte atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, because andũ marĩa magwo share the mind of God nĩ kuona they failed, they are dying, they are sick, marĩ ũguo. But when you share the mind of God, ũgĩaga ũrũme ta wa Pastor Ben. Ushaba ta wa Pastor Ben. Wagwĩtĩkia atĩrĩrĩ, in the mind of God, I am forgiven.
You see, kwe mundu gatiriri ni ndoheirwo rihia riri ndekire. In the mind of God you are forgiven. Amen and hallelujah. You see, gwandikire Facebook yakwa ruci no muthito ne share gakiugo yu atiriri. Yes. You can still become who you were created to be. Amen. No mistake you have made is too much for the mercy of God. Hallelujah. No mistake. Gutiri wihia wikite munene ugakira tha cia Ngai. Hallelujah. You see, but you have to get back in the game. Shoka muthako-ini tiga kwiruta nja ya meciria ma Ngai. Shoka muthako-ini. You see, andu amwe ta ithu tutingihunjagia gathoni mehia maria twaneka ithui nginya mitenda weno tukanikwo ukianuragwo na pegi kwanja ni. But we got back to the game. Hallelujah. You see, no mistake is too much big than the mercies of God. Amen. We went back to the game. Leo ni hivyo tuena kagi. Leo ni ndio ka namba 6 mgongoni. Hallelujah. TDJX agikia mweno uyu. Aikiria Bishop Mwai. Bishop Mwai agikia Harrison Nganga. Harrison Nganga aikiria William Kemani. William Kemani akanegera Pastor Ben. Pastor Ben aikiria Pipingure. Pipingure aikiria Gathoni. I went back to the game. Nego soka ligi. You see, ndikienda kugatiriri. Get your passion back. Get your fire back. Quit believing those lies that it is too late. You have made, you've done wrong. He's not listening to that. Wow. God is not listening to what you did. If you want to get God's attention, go to him boldly. Despite the mistake you've made, ask him for favor and open new doors. That is the mind of God. Hallelujah. Nitwagucokeria ngatho Mwathani. Nitwagutia Ngai witu. We uratwira gutire wihia unenehete ugakira tha ciaku. Mundu uyu Mwathani ukuiguaga ethi ndaguthaitha warahure ngoro yake nigetha akiumagara athia kwihokete na kiria kumatha Mwathani muhe nigetha aricoka mucie na ngumo na ere ciana ciake ni urugamirie maundu mothe mugambo waku athikirwo riu kimatongoria no macokie hwaini in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and amen. Tafarira ya kwigagura kiroho ikinya hau na we kwendaga mandiko haria